rwimbo rũu rũretio ngiri 4 no nĩ kũmbagĩini tondũ rũrendaga 6 rĩu thaa ici rũretio 4,000 nona rĩu 4,000 rĩngĩ rĩu hau ĩna nuthu cia kũrĩha kĩrĩa studio ruretio mbeca nĩkĩ na rwĩmbo nĩ rwaku rĩu kũringana rĩu no trendete thaa ici rĩ rĩu andũ acio biti thaa ici nĩguo rĩu mareyumĩri rĩu magakiuga biti nĩ ciao no tutiũĩ kana nĩ ciao kana no andũ maratũrĩra wĩ mwega njĩtagwo andũ a Mwangi kuma gũkũ kwa Mucene TV Tempaya TV ũndũ ũmwe na Chemi Media na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna Nyarari haha ũguo reke nake akorwo agĩtũgeithia horo wanyu mwĩroreri wa Chemi Media Tempaya TV oro hamwe na Mucene TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nyawĩra wa Gĩcemi. Yes, no to ũrakĩona haha mbere twĩna Girl Dave na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Boy Child reke makorwo magĩtũgeithia marĩ othe twambĩrĩrie na twambie na ũ twambie na Girl Child ndamũgeithia mũno amarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wangesh kana Ngesh hau ũguo mtandao. Yes, reke na Boy Child nake agĩkorwo agĩtũgeithia. Ndamũgeithia eroreri niĩ njĩtagwo Paul Wanjohi msanii ni manager wake na bado no ni the brother yake. Yes, tutathiĩte mũno reke mũndũ gwĩtwo Ngesh tukorwo twĩkũmenya ũtwĩre umĩte kũ na thaa ici nĩkĩ ũreka Nairobi. Hamarĩtwa ũguo ndauga njĩtagwo Ngesh nyumĩte Nakuru County Naivasha Karate mwena wa Gathengera so niĩ ndĩ msanii gũkora platform ciakwa hau ũguo Ngesh so nĩ ndĩ mũini wa Gengeton na thaa ici ndĩ gũkũ Nairobi. Ni ndaruta wĩra wa hustle harĩa ũguo Dama Mobile kwa string bags ya airĩtu. kamũira nĩgetha andũ makũmenye wega rĩ no ũtũhutĩrie gĩbungo gĩa rwĩmbo rũrĩa ũinĩte na rwa trend na njĩra ĩmwe nene mũno. Kende mũinĩre rwĩmbo rũu tũrutĩte tũrĩ ana twĩtagwo Spider Clan. Rwĩmbo rũu enyewe rwĩtagwo Riengenzi rĩu ngũmũinĩra gapati gakwa. So ni mangore na sidai kukatema nikajaba siri tu nikameze pande moja nikaveve kazoze unibebe hata mbele ya kirindi sitambui wewe maunenge mami wa maembe na marenge Ngeshtax ni mdemo mafom chain ifike hadi kwa tom magalbase wangu ni ma.com cash crop za Nyandarua ni mawaru Riengenzi nganyatifi ni Subaru nimeachwa na karau nikatekwa na kaparo mataro master wangu ni Kamaru ni bidii #kujituma. Yes, gwĩtwo Ngesh ũtarĩrie kũrĩa ũguo wakiuga umĩte rĩ warĩ mũndũ ũtariĩte kana kwanyu mũciaranĩirwo mũrĩ aigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ 5 anake 4 na niĩ rĩu ndĩ haha nĩ 4th born. Cukuru ũgathomera cukuru ĩrĩkũ? Primary thomeire North Karate, secondary nĩ Nyondia Secondary School. Kuma hau ngekaga kothi ga gũtuma loose covers. Mathomo wĩ thukuru warĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Mathomo kama kawa hani harĩa top. Umecheka. Neni harĩ bottom ya na harĩ nĩguo ndĩrauga rĩu ndarĩ top ndarĩ hau ũguo top. Thukuru warĩ mũndũ wa kũhabana na andũ aciari kĩkĩ? Niĩ ndiakoroganaga nginya na arimũ kũu ndarĩ fiti bado no ndĩ cukuru ndiarĩ music niĩ ndiarĩ kĩrĩa yakwa niĩ ndathakaga mũbira ndathakaga football. Onekana ũrĩranĩirio na boys. Nderetwo na ma boys tũtirĩ kairĩtu kangĩ no niĩ. Ndeto no kũingĩra ndeto ya music rĩ wambĩrĩirie kwandĩka rwĩmbo rĩ? Rwĩmbo ndambĩrĩirie last year nĩguo ndarutire ndekire collab na Mwasri ya then December ngĩruta rwakwa Demdem. So Jan nikatoa collab ingine hau ya etagwo Kimangoto bado na Mwasri. So March nĩguo twokire na Spider Clan tũrĩana rĩu twĩna nyĩmbo 2. Rwaku rwĩmbo rwarĩ rũrĩkũ rũu rũga rwa kĩrĩa tondũ tũramenya rũrũ rũngĩ no tũthire hani?
rwĩmbo rũu rwakwa rwĩtagwo Dim Dim. Rwĩtagwo Dim Dim. So rũthiaga Kanguku kavasha, mina washa washa, nikibadilisha, karedio maisha, na kulazimisha, na kama kadenge, na sikiza rege, misinanga haya, kwanza nikioga, kuku hana haga, lakini ya utaga, hizo siye kaya, miuvuta heri, mwenzangu na fegi, doza mkopo, na nunua mwiko, na ingia riko, nina ketikitako, hapo kando ya jiko, kiramba kijiko, na dance by koko, kasi na mkono, dem dem. Tafuta mbabas, dem dem, mpapasa mapaja, dem dem, ntafune kajaba, dem dem, sotesha kawaret. Siko na lines. No kwandikagira rwimbo ru nyimbo ici ciaku. Mistari yakwa nĩ ndĩyethagira ngeyandĩkĩra. Ĩni. Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie ũingĩre mwena wa Gengeton nawe twaigua hĩmwe kuona twĩgĩkũyũ nĩ kĩa mũgithi naki. Nĩ no kĩrĩa no kũigua mbambikĩte na nyĩmbo icio cia Gengeton. So bado ndĩ fan wa icio cia gĩkũyũ, mũgithi, gospel, bado nĩ ndĩciendete no rĩu na bado ndĩ kayuthi ngiuga reke nyingĩre mwena ũyũ wa Gengeton. Ĩni. Twathikĩrĩria nyĩmbo ici ciaku rĩ, raini ciaku mũno nĩ ũragwĩta kajamba, karia kachonga, nĩ hũthagĩra? Aca niĩ ndihũthagĩra jamba, no mistari tu harĩa flow ĩrokĩra rĩ, yaingĩra kajamba no nginya. Wĩ hũthagĩra kĩ? Niĩ ndihũthagĩra kĩndũ. Reke twanĩria brother yaku hanini. Ũrĩa agĩkũra rĩ, akorirwo mũirĩtu ũtariĩ atĩa? Ngesh agĩkũra. Arĩ mũirĩtu mũrũngĩrĩru, tũtingiuga he handũ akoroganire na aciari kana tũkĩhĩtania ithuĩ twĩ ta brother ciake. Yani nĩ tũkũrĩte wega, tũkarerwo na mĩthingi ya gĩkristiano, tũrereitwo nĩ aciari aitũ me kanitha. Ũguo bado no tũkũrĩte na njĩra njega ithuĩ, hatirĩ mũndũ ũrĩte njĩra. Ithuothe yani tuge no tuĩke role model na nĩkĩo twĩnjitumĩte nginya tũgakinya hau, tondũ ona Spider Clan no andũ a mũciĩ, Spider Clan no mũciĩ bado. Ũguo no kwĩnjituma twĩnjitumĩte. Rwĩmbo rũrũ onawe nĩ ndĩraona wĩ hau na andũ aingĩ matiendaga kũrutithania wĩra na sister kana brother ciao. Nĩkĩ gĩatũmire ũrutithanie na your sister? Yani kũringana na ũrĩa ithuĩ tũreretwo, tũĩ ũrũmwe nĩ hinya. Mũngĩnyitana hatirĩ ũndũ ũngĩrema. No rĩu mũngiuga atĩ ũyũ arũgamie na njĩra ciake, ta rĩu tuge okorwo nĩ kũingĩra studio tuge arute rwĩmbo, aya acange mbeca icio ciothe cia gwĩka kĩrĩa. Rĩu tũkĩona no nginya tũingĩrĩre tondũ nĩ mena talent rĩ, na ona arĩa angĩ mena talent rĩ na mena wendo ũcio rĩ. Rĩu tũkĩona nĩ wega mũndũ ahũra hustle yake kũrĩa arahũra kĩrĩa wona, yani tũga-save, tũkaingĩra studio ĩyo, o ũguo kahora rĩu nginya hau ũguo Ngai aragĩtũkinyĩria. Tũroka tũraumĩra tũramenyeka ũguo. Gĩkwanyu hihi he mũndũ ũngĩ winaga? Na kũu ũguo mbere ndiũĩ, hatirĩ, ndigwĩciria nĩ harĩ. Rĩu tondũ rĩu aya nĩ ithuĩ tũrokire rĩu na kĩrĩa ĩyo, tũrokire rĩu na mĩaki ĩyo. Family-inĩ rĩ, mũndũ akiuga nĩ ekwenda kũina kana kĩ, aya maciaranĩirwo ro mona ona tarĩ reke tuge stories za jamba. Ona tarĩ ũrimũ arenda gwĩka. Rĩrĩa Neci agĩkũrio ũguo rĩa mbere no aine kana rĩrĩa ambĩrĩirie gũkĩandĩka ũkĩmenya no aine rĩ, woire kaũndũ gaka atĩa? Niĩ kaũndũ kau ndiakoire ge kaũndũ ga itherũ, tondũ nĩ ndaumĩrĩte Nairobi niĩ mwaka-inĩ wa 2018, na ndaumĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo nyĩmbo cia Gengeton ciahitaga mũno, nĩ hĩndĩ ĩyo ya Ethic, Bondox, nona ngenge icio. Rĩu ona niĩ bado no ndarĩ na ngoro ĩrĩkũ, no kũringana rĩu na mũthingi ndũrĩ mbia, rĩu wathi wera andũ makona rĩu we ona shughuli icio rĩ, we ona yani ona ndũramenyeka nĩ atĩa. Rĩu niĩ nĩ ndathire rĩu mũciĩ tondũ no ndagĩceraga mũciĩ ona ndĩ Nairobi. Ngĩthiĩ ngĩmera niĩ nĩ mũrĩnyona kĩ, nĩ mũrĩnyona TV nĩ tondũ nĩ ndĩraigua ndĩna kĩũndũ kĩu.
kidogo itiguo riu tuokire riu maundu macio makihana ta mathira riu brother yakwa uria wi thutha wakwa ri nake bado ari ona passion iriku iyo ya kuina riu nuona riu niona ndeherera bado no hatigirwo hena andu angi mena interest iyo riu bado no maandikire Mr. Erike tugicoka riu tugigietha mbia tukiambia kurekodi twambiriirie no cio witagwo Mwasiri ni wambiriirie kuingira studio wa mbere akirekodi rwimbo rwake rwa mbere rwimbo rwa mbere kwanza ni heartbreakitwo muno ni andu tondu ona mungiingira hau uguo video-ini ciake rwimbo rwake rwa mbere piu ona ndari na andu by the way ona ari na dance omwe aga dance eri andu ni tondu monaga ni wana we yani wera ginya mabeshte marona aishu atia kwanza gicagi nona ru kwanza turi andu agicagi riu makarigwo ai mundu wa gicagi angeina atia ngenge no riu no kwijituma na kwa gukua ngoro ona maturaga ngoro bado tugakorwo twi roho juu ini na tukomiririo ni aciari magatwira ungihoya Ngai kiria wendaga ri Ngai ndangiaga gukuhe ni uri wathi handu ukerwo kaundu ni mundu yani ukiambia ukiuga ni kuina ukerwo kaundu nginya ukigwo nawe no utiganirie nginya kuina mundu ni eragwo maundu maingi tondu ni uguthie wirwo we ni wambia kuria ndawa riu we riu icio ni ndawa irakuonia uguo no riu nona waga gukua ngoro ri Ngai agakurathima tondu nona wakua ngoro riu andu megukenera uguo na we ndugukinyaniria iroto ciaku riu ni wega ona werwo ona andu mauga uria marauga we bado ugakoragwo ugifocus na maisha maku tondu mundu ucio guka kwire u no we ni we uraigua undu ucio wi thiini wa undu ucio wi thiini waku riu we wa muthikiriria na ndui niki gi thiini wake no korwo na atumitwo oke kwira maundu macio urwo ni hinya riu nuona riu hendaga we ukaiga Ngai mbere maundu-ini mothe tutaumite hau hari we ri eke ndaigua wauga we wi manager wa Pangesh neguo niki kira kuguciririo utike manager kiria kiratumire nguciririo ni undu ucio ri ni tondu ndironire kiria cia social media ni ta iramuhuthira uru tondu tariu ungirora ni mathiite kundu kuingi kungi riu ni nginya ona ndiare kuo ugathii ukaigua ugakora riu ni ma advertise kindu okorwo ni ta guku kwa mawivu ndijimwe na mbeca hatire kindu tondu riu kuu ri we no ku advertise hatire kindu uraheo ona mundu akwira ni ngugwikirira gacai we ureterera thiku 2-3 wiki igathira nona na mundu akwirie ni cai egukugurira ndutinda ukimutindika ati waugire atia riu we ukagitigana na undu ucio yani igakorwo ni heartbreak riu ona gukua ngoro no karigwo atiriri ona uguthie mbere atia riu maundu macio nginya riu makarituha riu no Ngai ari kiria mbere no tugutirithania kahora gutire umithio ona umwe na niguo mutrendete muonete riu ona gutrend riu ona kaba hindi ria mundu atatrendete tondu riu we utrendete kila mundu wathi gicagi ta thaa ici uguo ingithie gicagi uguo kila mundu aramenya ni ndina mbia igukiringana ni uranyana kuria guo kwa mavivu kanyana Imperial ukanyana yani shughuli ukayonyona na macereb no hatire kindu ona macereb mau makuheaga muthia agakwira akaguthiururukia at the end of the day we ukoraga we uracoka haco-ini yaku tondu riu ona ugukirarira nyumba ukuriha naki nduri gia kuriha nyumba okorwo ni ta sister yakwa nona nginya thimu yakwa niyo twikirite raini ciake ndari nginya thimu na thimu yake ti njega ona ndungihura kamera ona by nginya storage ona ya kuhura mbica ndari na niguo ritwa ri inene riu ni ona ndaingirire ni kurigwo atiriri cerebu uyu ri niguo ritwa rinenehire hatire kindu enakio riu ngikiuga riu ona nigukienda kumenya ka macerebu na mau mangĩ no korwo makihana atia no ritwa inene ni ritwa no rinenehe no muhuko gakoraga muri ona mathina nginya nyumba ri kuhingwo irahingwo nginya mirire no thina
no mauma gũkũ nja kila mũndũ nĩ arakũmenya tondũ nĩ ũragĩ trend no rĩu rĩ ũgakoraga yani no gũtakerwo advantage ti kuga ũndũ Ngai arĩ o mbere ĩni no rĩu no tũgũteithĩka koguo kuma rwĩmbo rũmenyeke gũtirĩ kĩndũ mũteithĩkĩte nakĩo aca rĩu ona atirĩ tondũ rĩu ona ta rĩu nĩ twereirwo rwĩmbo no tũrĩhĩrwo rwĩmbo next rĩu nĩwona mabro makiuma Naivasha magĩũka nginya Nairobi macokire gũcoka gĩcagi arĩa moinaga nao tondũ nĩwona rĩu twerwo nĩ tũkũrĩhĩrwo rwĩmbo twarehwo nginya gũkũ ningĩ gwatuĩka producer busy ũyũ age busy agate rĩu maũndũ makĩhana ũguo rĩu nona matingĩikara gũkũ ũguo fare nĩ matũmĩirwo hatirĩ fare nĩ ũrute ũcoke mũhuko kĩrĩa ũhacũrĩte wambe ũke wingĩre studio tondũ we wĩna bata na gũthiĩ mbere rĩ rĩu nĩwona bado nawe nĩ ũgwĩ sacrifice uge fare ĩno rĩ tondũ ndathi kũrĩhĩrwo studio na bado studio ĩno no ingĩkarĩha rĩ rĩu ona nĩ kaba ngĩke atĩa nĩ kaba ngĩthiĩte no rĩu ũgoka ũgacoka ũgakora rĩu no heartbreak tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrakũrĩhĩra rĩ na nĩ mũbanganire rĩ ũgĩkinya agakwĩre busy banga nĩ athire rĩu ona tũgĩkua ngoro rĩu tũkĩona ona nĩ ta hatarĩ rĩu mũndũ ũgũtũteithia rĩu maũndũ makĩritũha no Ngai arĩ o mbere maũndũ no mekwagĩra okay mũndũ ũngĩkorwo arona video ĩno itũ rĩ mũndũ ũrona haha video ĩno rĩ ũngĩenda ũteithio ũrĩkũ ni rĩu ingiuga mũndũ yani ũngĩhota gũtũteithia at least ona agĩe thimũ nona ena thimũ tondũ ta rĩu ũngĩingĩra nenda-inĩ ciake rĩ ũrathiĩ ũgakora kũndũ ta Instagram ũgakora kũndũ ta TikTok okorwo nĩ Facebook rĩu nyamũ icio nginya ona ndarahota gũikara agĩcikagia maũndũ yani agĩpostaga maũndũ tondũ nĩwona nginya thimũ ndarĩ na thimũ njega ndarĩ na thimũ rĩu niĩ ona nĩ ndĩramũteithĩrĩria na thimũ yakwa tondũ nĩwona ndingĩmũrekereria na nĩ hakinyire hau na no arabatara connection tũgacoka rĩu tũtiragĩikara hamwe atĩ nĩ ngũkĩmũteithĩrĩria atĩ okorwo nĩ TikTok icio tũgeka atĩ tũgaikia na thimũ yakwa Facebook yani tũkorwo twĩ active rĩu nona angĩkorwo na thimũ at least maũndũ no meke atĩ auga harĩa ũguo nĩ akoragwo hau nja wa Dama Mobile Spares na nĩ tũĩ Dama arutaga wĩra wa mobile ũguo no mwende ka replacement ga thimũ tũngĩona mũndũ ũngĩtũteithĩrĩria na gathimũ no tũcokie ngatho mũno na bado support ingĩ tondũ rĩu thaa ici ũguo na mbeca tũtirĩ ta rĩu twĩna project cia music Spider Clan nĩ ĩraingĩra na rwĩmbo next bado ngecau na account yake no araingĩra rĩu nona icio no mbeca wathiũrũrũka kũrĩ andũ arĩa ũracemania nao okorwo nĩ maceleb macio hatirĩ kĩndũ marakũhe matiragũikia mbere rĩu nona rĩu harambindi bado ũgacoka haco-inĩ yaku ũgathũkũma kĩrĩa wathũkũma ũgarehe mwena ũyũ ũrĩ ona hope mũthenya ũmwe nĩ ũgeka atĩ nĩ ũka harvest reke tume hau tũingĩre he mũndũ ũgwĩtwo rĩu Ng'eci rĩu atũtarĩrie wandĩka rwĩmbo rũrũ rwa Katheve rĩ nĩ ũreciragia rwĩmbo rũu no gũkinyia hau ũkinyĩte nginya thaa ici niĩ ndieciragia no rũnginyi tondũ namenya rĩu ti ruo rwa mbere kũruta so nĩ tũrutĩte nyĩmbo kadhaa rĩu mũndũ expectaga ũrĩa wonaga ma subscriber mongerereka tuge ta 70 kana 80 rwĩmbo rũkarũgamĩra hau ũguo rĩu rũrũ tũronire haha hena change fulani ũkona ma subscriber ũkona ma likes nĩ mongerereka ma comments andũ nĩ mongerereka hau ũguo rĩu tũronire rwĩmbo rũrũ niĩ ndira expectaga rũkinye handũ ta hau no rĩu nĩ ũndũ wa Jehova rwĩ sawa rwĩmbo rũrũ nĩ rũrarĩ na thĩna hihi nĩ mũ solved the issue what was the problem rwĩmbo rũu nĩ rwambĩte kũrutwo thikũ cigana ũna no tũkĩ-notice na ihenya tondũ rĩu nona mafans no marakĩũria kaĩ rwĩmbo nĩkĩ rũrathiĩ atĩa so nĩ mwena ũcio wa beach nĩguo ũrarĩ na thĩna no nĩtũrekire atĩ na rũracoka nĩtũrarĩhire hena nyĩmbo nĩ nyĩmbo ta igĩrĩ ũguo ndĩrona ta cirarutĩtwo ciothe nĩ mũgeretie gũcikinyĩra na ikarutwo kana na igacoka cikamũcokerera twahotete gũcokia rwĩmbo rũmwe tondũ nĩwona rĩu mbia nĩ nyingĩ iretio
Riu hena ruu rwakwa ruu rwa dim ta thaici ona turari thaici ruticoketio to nie ndirĩ na mbia cia kũrũcoki. Riu ona ndĩrarigwo kana nĩ ndĩrũcoki kana nĩ thi studio nĩ njethe mbia ingĩ nyingĩre ndute rũngĩ kana nĩ njoki rũrũ rũrutĩtwo. Riu nie ndirĩ na mbia riu. Nake mwĩroreri harĩa akoria atĩrĩrĩ, kaĩ rwĩmbo rũrũ rũretio mbia cigana ici ng'eci atangĩhota kũ-afford? Rwĩmbo rũu rũretio ngiri 4,000 no nĩ kũmbagaini tondũ rũrendaga 6. Rĩu thaa ici rũretio 4,000 nona rĩu 4,000 rĩngĩ rĩu hau ĩna nuthu cia kũrĩha kĩrĩa studio. Ruretio mbeca nĩkĩ na Na rwĩmbo nĩ rwaku. Rĩu kũringana rĩu no trendete thaa ici rĩ. Rĩu andũ acio beat ta ici nĩguo rĩu mareyumĩri. Rĩu magakiuga beat nĩ ciao no tũtiũĩ kana nĩ ciao kana no andũ maratũrĩra. Rwĩmbo rũrũ nĩtũronania nĩ rwamenyeka harĩa mũno TikTok. Mũthenya ũcio rwamenyeka we warĩ kũ? Niĩ ndarĩ o hustle no akĩona niĩ nyendagi bagi hau ũguo Dama hau opposite. So rĩu after twaumĩra hustle tũkona best yakwa. So rĩu twaumĩra hwaĩ-inĩ nĩguo rĩu ndathire ndoya thimũ ngĩona kĩrĩa ngĩikĩrwo kĩrĩa ka video ka TikTok nĩ best ũngĩ WhatsApp. Rĩu nĩguo akĩnjĩrire niĩ ndĩ WhatsApp then twaikaikara ngĩtũmĩrwo screenshot ya ĩyo Nairobi Gossip. So niĩ ndiamenyaga kana ndĩratrend tondũ ndarĩ o hustle-inĩ then ndiakĩmenyaga ihinda nĩ ikinyu. How is the feeling? Waiguire atĩa? Nĩ ndaiguire ndakena yani ũraigua gĩkeno tu kĩrauma ũguo. Rĩu ũgagĩcokeria Ngai ngatho ũndũ wa mbere tondũ namenya maũndũ mothe nĩwe tugaga God first. Twĩ hau rĩ nĩtuonete andũ maika challenges angĩ maika kĩndũ gĩtagwo body shaming ya magego maku. Nĩtũĩ ũramĩona njĩra ihana atĩa? Rĩu namenya rĩu no nginya gũkorwo na maũndũ ta macio so niĩ ndĩ ready o ũrĩa gũgũthiĩ niĩ ndĩ ready kila kĩndũ no hard feelings ndirĩ. No nginya rĩu kwĩyũmi. Nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera industry ĩno wa join? Industry ĩno kwanja nĩ ũguo rĩu kwanja hau ha celeb hau kwanja nĩ harandura mũno to kila mũndũ gũkũ ta rĩu thaa ici gũkũ Nairobi ndingĩkinya ũguo ma step ta 5 itacemanĩtie na mũndũ akanjĩra kaveve angĩ makanjĩta cash crop. Thaa ici nĩ trend thaa ici ndĩrathiĩ ngaigua sasa ngesh mambo kuja tuchukue selfie. Rĩu mũndũ thaa ici nĩ celeb no ona ũngĩra thaa ici mũndũ agũtũmĩre ta 50 ekuona nĩ kũmũthakĩra ũramũthakĩra tondũ wĩ celeb. Rĩu andũ othe moĩ wĩna mbia no hatirĩ mbia ci hau. Brother yaku arauga ati celeb bila kitu. Ndo hiyo na nĩ manie nĩ kũru mũno tondũ nona nginya thimũ ndirĩ tondĩ na mbia ingĩambĩte kũgũra thimũ ngarekodi ngaiki TikTok ingĩthiaga nginya live. Thaa ici ona ndingĩhota gũthiĩ live no nginya rĩu kabidi ingĩhorera rĩu tondũ kĩrĩ na ũhoti. Nĩtũĩ mũndũ agĩakarĩtwo nĩ athiaga chini ya maji kĩũguo we nĩ ũrĩ ũrakinya handũ hau ũkaingĩra chini ya maji ũkauga ambe ũturize kidogo. Ndĩrambĩte gũthiĩ chini ya maji andũ nĩ maranjagĩte thikũ cigana ũna no nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ndĩratrend na ndirĩ mbia rĩu no nginya wĩhithe ndũgakĩhũrwo ngeta na gũkũ. watrendĩtwo kona nginya ũgũthĩtwo makeup ya kĩmataifa ngĩno kĩa andũ mataici njuĩrĩ au ndwakĩonire kanyamũ kega kana kũu nĩkuo kwarĩ kũru mũno koguo gũtirĩ kĩndũ kĩaumire rĩu tiga no fĩa nginya ranji ndrona rĩu nĩ kũru mũno. Nginya kambuni ta ĩyo ona ndĩrakũhe kĩndũ rĩu ũkona bado no nginya wambe ũrĩre gĩcagi tondũ ta rĩu nona tũrarĩ mũico-inĩ wa mweri rĩngĩ nyũmba ĩhingwo. Rĩu nona mũndũ ona akũrĩhĩra fare rĩ nona mũico wa mweri ndagoka gwĩtibia. Rĩu no nginya wambe wĩhithe rĩu. Gwa thaa ici no ũrendia bagi iria ũrendagia kana wonete rĩngĩ karĩtwo ta kambatĩra wambe ũguo ũkauga wambe ũtigane na wĩra ũcio? Niĩ wĩra ndingĩtiga no wamenya rĩu no ĩkĩigua niĩ ndirĩ na mbia so niĩ hustle no ndĩrathiĩ nayo ona ira ndĩrarĩ hau ũguo no kũmwetĩra bagi. Rĩu mafans maragera hau makarigo ũyũ ni celeb ako hapa. Rĩu nginya mũndũ akaigua nginya nĩ acoka thĩ no bado ũgakĩhe hinya tondũ nĩ ũrabatara kũrĩa kwĩhumba nyũmba nĩyo ĩyo
Eni na studio bado no wakiana no turakienda kwenderea kuruta nyimbo. We hau ha wira ri tukimerire hari ukoragwo in case mundu angienda kabagi no mataririe ni bagi ire gukoragwo kiendia hau. Eni na ni thaa cigana ukoragwo kiingira wira? Twendagiri bagi haria tea room opposite Dama Mobile. Twendagi string bags cia airetu kuma thaa 11:30 niguo tuingagira wira. Tukainga wira thaa 3. Andu maroria ati ni nduka ni hai kana ni ha? Ni twarite hau uguo bara-ini. Tira ti wakaiga nduka no menya ni hindi riu gwikuria. Ni riu ni kosiga hau uguo bara-ini after andu mahinga ciao ni mukaiga hau uguo nja wa nduka ciao. Ciena goro, is it affordable? Bagi wamenderia bei yake? Bagi nyendagi cia 300. Bei ya mkulima mdogo? Mkulima mdogo. Manager, ni atia ungienda kwihoya mbere ya aya? Ni riu undu ri ingihoya mundu ri ungihota gututeithiriria at least ona okorwo no tugie ona okorwo ona ko ngeci no ahote akombore kakiria at least karumu aige wira ucio wake, yani akorwo yani ena kawira gake permanent handu riu hogu ati arataima ati ithaa ria kanju ria thira riu nake niguo ati ariuka kuhingura wira ri, yani akorwo ena handu nginya hena marua ati yani we kuma kiroko no ahingure wira wake, no riu arahingura thaa icio tondu nuona riu no nginya umenye riu kwina shughuli ira irathi na mbere tauni thaa ici no menye riu hau ona ti hake nona riu no kuithia riu thaa cia kinya icio uguo riu angigia handu angiugaga haha niho ndirokaga at least no aigue wega angiona bado mundu ngimupromote bado endelee na music bado ona music bado no endelee nayo bado no twende kamera ni undu wa in case no turutage tukarecord indo citu tukaikia TikTok ni undu wa gukuria account icio kaundu ta kau mundu ungihota gututeithiriria no atuteithiririe. Kumahe namba ya namba itu ni 0793 550 403 0793 550 403 iguka miri wa Ngeci wa Mithi na ona ungimihura no tukwaraniria na namba iyo. Yes, mundu wetwo Ngeci kanjo Nairobi wira-ini makoretwo magigutwara na njira iriku? Kuu no guikara rada ya andu no menya riu ta riu ndi mugeni wira-ini so riu ndiramenya mundu to mwego kana civilian we nduramenya uyu akoe kanjo riu we ugukorwo hau ukimwira karibu customer agakwira nimekaribia nona riu magoka magakwira riu ni egukua indo ciaku riu ukarigwo ai ndu nona nduramenya kanjo no na kanjo no tari kanjo nona ni ranyitwo kunyitwo ndie ndanyitwo to ndie na murigo munene ni hotaga kura ni hotaga kura riu nie nyonaga andu makunja tuindo twao makora riu nie ndiramenya niki na ni ngakunja ngora riu no nginya wikare kuu uguo rada ya andu no bado Ngai ni agituheaga ciao muthenya eni ni wathie wira-ini ucio waku ringi ukaga kwendia mundu ni athiaga ringi gukoma eni igakibidi riu ni nginya winuke maguru ni winuka maguru utika tauni eni riu gwakiaga kiria kwaga kuona ni riu no nginya wike ati eni ningine nyumba no igwetereire nyumba no igwetereire hari uguo mwisho wa mweri na ringi ni rwakinya handu ukaremerwo ni kuriha nginya nyumba nyumba ndiremetwo kuriha namenya riu Ngai ambere he rwimbo rauga he rwimbo murenda kuruta hihi mushapata he mundu uramusponsor na rwimbo ruu thaici tutionete mundu tondu ona aria matwiriire ni aingi muno thaici ona aria matwiriire ni turutite eci tungirutite nyimbo ona makiria 5 no hatire mundu aratwirira na ageka so ni ithue twijitume o uria tumenyerete okorwo bado ni okuria mundu athia hasu wathi ukahasu ucio akona ciake riu mukuanganiriri mukaingira mundu ungienda kumuteithia hari uguo ri ni mbeca cigana rwimbo kuingira studio audio kwa 8,000 na video ni 25,000 kihoe hari uguo Ngeci
so niĩ nĩ ngwĩhoya mũno mũndũ ũngĩkorwo hau na nĩ arenda gũtũrĩhĩra studio ndĩ no tũkene mũno tirĩ na ũhoti wa mbia so ithuĩ no twende mũtũteithie mũno ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa ũngĩenda mwĩroreri ũrĩa wĩ harĩa gũteithia naguo nĩ ingĩenda ũteithio wa studio mwena ũcio kwanja mũno tondũ nona tũtirĩ bado na nyĩmbo nyingĩ na bado tũraigua no twendere tũrehe indo hiũ mũno rĩu ni indo hiũ makĩria ndũĩ tũtarĩrie harĩa mwena ũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩtaga atĩa getha in case mũndũ ũngĩenda gũfollow hau hau Facebook nĩ Ngesh Text, Instagram bado ni Ngesh Mary, TikTok Ngesh 032 no thaici ndĩrona kwĩna ma-fake accounts maingĩ mũno so be careful tondũ bado nĩ maraheana hau namba ciao so ndũgatũme niĩ ciakwa ndirĩ na kĩrĩa nyingĩ ũguo mwena ũrĩa wa YouTube hau nĩ Ngesh ndĩna rwĩmbo rũmwe then twĩna rũu rũhitĩte Spider Clan twĩna nyĩmbo igĩrĩ then hau hena Mwasiri ũcio twĩkaga collab nake ena nyĩmbo ciake hau so no mũtũfollow mũsub mũlike mũshare mũcomment hapo tũkaigua wega Ngai nĩ ekũmũrathima reke tũgũcokie thutha hanini ũkĩambĩrĩria rũgire wambĩrĩirie na collab thaa ici nĩkĩ kĩriko nĩ collab cikuoĩ kana nĩ single project ciaku thaa ici twĩna rĩu thaa ici twĩna rwĩmbo rũngĩ rwĩ riko thaa ici rwa group ĩyo Spider Clan tondũ noyo ĩhitĩte rĩu bado tũramĩcokia kuo rĩu ningĩ ũhoro ũcio wa mbia nona thaa ici kuona mbia wĩ ika nĩ kĩrĩa no rĩu mũrĩ aingĩ nĩ mũgũteithani nĩguo mũharakishe project yume na nĩ mũini ũrĩkũ ũkũ-inspire-ga wa Gĩthwaĩri ka kĩrĩa twambĩrĩrie na Gĩkũyũ Gĩkũyũ mũgithi rwa Ithaka wa Jane wenda mũhũre collab nake no nyende tamũrĩria harĩa ũguo ona no tũinanie nyine na Gĩthwaĩri nake aine na Gĩkũyũ ni ithuothe tũrĩ a nyũmba so Ithaka wa Jane nĩ njiguaga nyĩmbo ciake ci sawa mũno mũgithi nyĩmbo ciake arabu remix gita yake bado ĩ sawa mwena ũcio ũngĩ mwena ũyũ wa Gengeton niĩ nyendete Saru wa Manyaru na ndĩrenda collab nake ndĩramwetha mũno tũrute song nake reke njuge rwĩmbo rũrũ rwambĩrĩria gũtrend mũno na TikTok rĩ andũ a Nyandarua reke njuge specifically andũ a Nyandarua nĩ mokaga makaregana na ciugo ciaku cash crops za Nyandarua nĩ mawaru niĩ garwo cemanĩtie andũ a Nyandarua magakorwo onokorwo nĩ rwatrendi haha atige gĩthige raini ĩyo ndwabatiĩ gũkĩmĩkĩra cemanĩtie na mũndũ aranjĩra ũguo rĩu ũrĩa ndĩracemania nao rĩ maranjũri niĩ ndĩ wakũ Nyandarua kũ no niĩ ndirĩ wa Nyandarua rĩu tondũ ũcio warĩ o mstari no niĩ ndicemanĩtie na mũndũ aranjĩra nĩ nyinĩte ũru tondũ nĩma cash crops ciao nĩ Ĩrĩrĩ mataro master wangu ni Kamaru nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩona Kamaru kamũira ahurũkĩte Kamaru ndiĩ ndacemani nake no nyĩmbo ciake nĩ njiguaga nĩ njega nĩ cia mataro nĩ thikagĩrĩria mũno nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno rũu rwa Kamaru rũratũmire uge ũrĩ rũu rwa Kamaru kana nĩ ngũririkana thaa ici kĩrĩa rũtigana sijaririkana no tũtarĩrie atĩrĩrĩ raini yaku o kidogo nĩguo mwĩroreri haha tanyitaga ũrĩa ugaga rwĩmbo-inĩ rũrũ rwaku nĩguo ũkinye atĩrĩrĩ Kazoze na Guzman Kamaru ciugo icio ciramaanisha atĩa hiyo pande moja ni Kaveve Kazoze hiyo no story ya Jaba rĩu nĩ Jaba ũrĩa mũndũ niĩ ndirĩ ndona mũndũ ararĩa Jaba agekĩra mĩena yerĩ so ni side moja agakindĩra mwena ũmwe ũguo nĩ Kaveve hapa Mataro Master ndo hiyo Mataro Master no kĩrĩa Mataro no amenya nĩ
ma advice. Ne ma advice Yes. Yes, otoguo akĩigua mwĩroreri wa Tempire Mucene ũndũ ũmwe na Chemi Media. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcemanĩtie na nyarari ĩno ĩ haha ũguo mena brass ĩrĩ haha ũguo tũkorwo tũgĩtereraga tũkorwo tũkĩmamenya makĩria. Otoguo akĩigua nĩ mauga nĩ makwenda ũteithio wa mathiĩ studio makĩrekererie nyĩmbo, makiuga mena nyĩmbo nyingĩ mũno. Hau mũndũ wa nyũmba, andũ a nyũmba nĩ tũĩ matihũranaga, mũtuĩke a gũteithĩrĩria ĩni mbeũ njĩthĩ ĩno. Yes. Neheane namba yake ya thimũ nĩguo mũndũ angĩenda gũkũrĩhĩra studio. Yes, namba yake ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0793 550 43. Ĩkũrehe Mary Wangeci wa Mithi. Nĩ tũkĩte story nyingĩ na mũgatuĩka mũrĩ a ũteithio. So kindly tafadhali mane tũteithĩrĩrie ikairĩtu gaka kerũgamie rĩngĩ tondũ nĩ arauga gũtirĩ umithio onete kumania kwĩ gũkũ social media no gũtrend aratrend. Tũngĩmũrutĩra rwĩmbo rĩ na video na audio rĩ at least tunaweza kuwa tumemweka mbele. Kuma huko kwa Chemi Media uga masalama. Yes, otoguo akĩigua kũrĩa kuonge arathiĩ no kũhũthĩrwo arakĩhũthĩrwo no haha kũhopu inyuĩ mũtirĩ andũ a kũmũhũthĩra mũrĩ andũ a gũ-support. Mwerekeri witũ agĩtwo Joe the Big Boss kuma kũrĩa ũguo gwa Tempire TV. Twĩrĩgana.